kũnyitithania to ĩgathie no ithuĩ rĩ ciana citũ rĩ tũracirera to ici thondeke niĩ ndĩ kĩhĩndĩ kahĩ kanini rĩ tuega waya tugathondeka waya tugathondeka ngari cia waya rĩu maũndũ macio rĩ nĩ morire twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩma progress to the next level nĩgetha rĩu mwana ũyũ rĩ gĩthomo nĩ gĩatuĩka ũhoro wa TVET rĩ nĩ watuĩka ũtuĩke as a way of life to mũtumia agĩa mwana rĩ mũciari tuge aciari magĩa mwana rĩ makorwo makĩmenya biũ na makamũtwara natharĩ makorwo makĩmenya biũ na kama mutwara secondary rĩu arĩkia secondary rĩ hau niho rĩu maũndũ manjĩgia gũcenjeria atĩ mwana ũyũ rĩ mũciari matuĩte atĩrĩrĩ arĩkia secondary rĩ what next tondũ ũrĩa wanyita A rĩ ĩkoragwo kila mũndũ oĩ ũcio nĩ wa university yũrĩa ũtananyita A gũtimatiko makĩmenyerwo nĩ atĩa no tũngĩkara twĩkĩre ciũngũ-inĩ citũ atĩ gĩthomo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ as cheap as possible and it can only be that one thing twambe twĩkĩre nĩ a way of life mwana ũyũ neuma kwa mfano form 4 kamũira anjĩtie kũmenya aranyitire grade ĩrĩkũ rĩ kana nĩ ĩrĩkũ rĩ nĩ oke kwanza ebundithie ũhoro wa computer kũu nĩkuo tũrorete ndaigeno basic computer studies ebundithie basic computer studies rĩ nĩ ebundithie basic first aid nĩ ebundithie basic cookery tondũ ta ciana citũ cia airĩtu rĩ iria kũrĩra taũni rĩ iria ciari ao Ngai nĩ mateithĩtie mena kaumenyo mena kauhoti rĩu ciana icio nginya kwao kwĩna meidi ciana icio nĩ ciagaga kũruta mawĩra ma moko tondũ mawĩra macio mararutwo nĩ aruti a wĩra rĩu ciana cigeka atĩa ũkona mwana ũrĩa mũrata nĩ mũthĩni gĩcagi ona ena bahati nene kũrĩ aya tondũ nĩ akorwo akĩruta mawĩra macio na ena skill cia mũtũrĩre niĩ ndĩ kahĩrĩ ndarĩ mkulima wa thungura rĩu ngĩnjũria ũhoro wa thungura ndagĩka ĩno rĩ ndaũĩ wega mũno na ndamenya nĩ ũndũ wa kĩ ti thukuru ndathire kwĩbundithia na exposure ĩrĩa warĩ nayo my father rĩ arĩ mũbundi wa mbaũ rĩu agĩthiĩ gũthondeka gwakana mbaũ rĩ ndakĩnjĩra kamũriũ kandeithie nyita haha na nyite haha ĩyo nĩ ndũ ni apprenticeship ko ndirabundithio we need to embrace apprenticeship na apprenticeship to get brace na rĩrĩ mwana akigimara ũguo rĩ akorwo agĩthiĩ kũruta mawĩra macio ma moko and sometimes on voluntary basis on voluntary basis rĩ it helps a lot tondũ kahinda gaka rĩ nĩkuo twĩhĩtĩtie mũno tondũ we have capitalized twĩkĩte nyamũ icio we have become so much capitalistic atĩ ũngĩthiĩ handũ na tuge kwa mũfano ũkwame ngari-inĩ na ngari rĩ andũ magũtindĩke rĩ mekũ expect kũrĩhwo we have put everything besha mbere no tũratuĩka atĩrĩrĩ ngĩũka ngũteithie kũnyita kamera yaku rĩ to mwaka ũndĩhe aca nĩ wabundi nĩ wamenya kaũndũ nĩ wabuhe kanyamũ ndamenya rĩu tu embrace kũmenya macio maũndũ mwana nĩ uma thukuru akĩma form 4 ũguo rĩ akorwo athiĩte kĩ kothi ona rĩo form 4 rĩo secondary rĩ anjie gwĩte these short courses kwa mfano what are we doing about that what we are doing about that so tuonete that gap rĩ nĩ tũrambĩrĩria as a college tũrambĩrĩria kĩndũ gĩtũreta STEM training na tũra STEM training rĩ STEM ndamini science technology engineering arts and mathematics rĩu icio rĩ tũrenda kũbundithia ciana nini na to ciana icio nĩ tũtingĩcithomirie gũkũ matukane na arutwo angĩ anene rĩ tũramathondekera handũ hao special marĩthomithagio kĩ hau nĩ wiki Saturday nya gũcagũra kothi we mwenyewe nĩ ingĩenda kothi fulani na nĩ ĩkĩrwo halfway rĩ nĩguo ona hai ĩno tingĩkire what happens that increases the cost of training so no mfundithie kindu kiria atagacoka gwika so that cost ona I think other than the government pumping money there ohoro wa information ri oguo thirikari agĩte gũtũbundithia ohoro wa TVET ri nĩ agire gũthiĩ makĩria twanjie kĩ o twanjĩrĩrie kũrĩa in the foundation level in the foundation level na tũrĩ hau no nyende wambe tũtarĩrie ciana ici mũcicagũraga atĩa hihi kana gũthiaga atĩa nĩguo mwana ingĩre thĩinĩ wa system ĩno yanyu ya STEM ĩno ya gũthomithia goka gũthomithio maũndũ ma robotics ĩyo rĩ nĩ kĩndũ tũrambirie mwaka ũyũ twambirie mwaka ũyũ na ĩyo rĩu rĩ tũroya ciana cia tuna category igĩrĩ ciana cia 4 years to 7 na 7 no category igĩrĩ 4 years to 7 then 8
to 11 then 11 to 17 riu ciana ici ri ciroka cirabundithio basic kuria kuringana na kirathi giake na mwana uyu ri no interest ya muciari gutiri ati mwana uyu ri ena twanjie kumuthorora githomo giake kinyite ha no ni interest ya muciari ngetha muciari atwigithia muciari ri arehe mwana ku in fact one of the problem we have twabundithia ta April twabundithia ciana ici ri nyingi ciaraga aciari matienda gucoka thukuru mena mathomagire guku no ri guku ri tutina facility yake ya mathomo maya magi iyo no STEM peke yake so riu tutire tugiwa ati twina criteria ithio gucagura ri it purely based on age this category muguthomo this category muguthomo is purely based on age na interest ya muciari undu ucio ungi ni horo wa funding ya mathomo maya mothe na ungirora kwa ihinda ni hindi thirikari irambia kuamukiria kana gukiria technical institution ciayo wira uyu kana mathomo maya maratigeirwo andu kiumbe tawe nangi hihi wokirora horo wa funding kuri support muheagwo ta ni thirikari ta institution cia andu kiumbe kana okorwo gutire kuri undu mwagire gukorwo mugiteithio niguo kwagiriria quality tondu mwana uyu no wa Kenya hatire ngurani yake no ri urathomera poli ya thirikari riu ri njitikiria joy step imwe thutha hanini juge atiriri one of the challenges tuonete mwana ni group nene ikoragwo itaina vision ya ukajia wira no horo wa mari ni ati tungigia na ciana ngiri igiri guthomithia ri chances are more than 50% ndari eciriri horo wa kuiga biashara eciragi wathome agathi kwandikwo so nigetha tucenjie meciria macio ri maguthomithia athi kwandikwo ri tukanjie kothi yeto entrepreneurship na tukanjie kumathomithia innovation and incubation riu niko twanjiririe kothi ya guthomithia andu horo wa incubation na eno ya incubation ri iki attract attention ya World Bank na hata attention ya World Bank ri niko turaheo kiria turaheo funding ya guthomithia ki ciana ici icio ni fully 100% sponsored ni World Bank na hamwe na thirikari ya Kenya so hem project it was skies na KIEP Kenya Industrial Entrepreneurship Project neno ri ni World Bank na Ministry of Industrialization na cino manyitanire riu turahiro funding na funding yeyo ri fata itu tugure computer turagurwo computer 60 kuthakuro computer 60 ri high end computers tweke ate nigetha cio ri tumathomithie makiuma hau ri ciana na iteri matirathi gwetha wira acha othe marathi kwambiriria wira na togetha ati nigetha meandike na maandike angi handu aguthi gutonya job market moe mawira mara mangioirwo ni ari angi ri mathi kwambiriria na maandike andu ari angi and that project is going on very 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 well nigetha thi direct kuria wajuria ri we also have a lot of support from CDF tondu ni ciana nyingi muno ni ithomithagio pia ni CDF ukona CDF mekire marehire ciana guku amwe mararehe mwana umwe eri atatu no kure marehaga i project taru tuna ciana cia girigiri na cia bahati are makoretwo magithoma guku ona bahati tukoretwo twathomithia ciana cia bahati the last 15 years tondu mahida that 15 years tondu mahida Manigo Njiri mahida daikeno kuna Irene Njoki na then kule girigiri na Mheshimiwa Wangari they have been supporting very much about the project tondu acio marehaga arutwo 100% and we are very happy to be able to have that kind of partnership tondu ni koretwo gitaithia ciana nyingi muno on county government na ciana nyingi sponsored on county government and NGOs so we have a lot of sponsorships cioka directly with ciana haya undu ucio ngiri mutongoria wa bururi na kioneki gia gutuma andu nja wa bururi kuruta mawira maya ma kothi cia moko no ugakora hihi mabururi mau standard ciao ciguru muno gukinyaniria ati ni nderuta gucinirira Kenya kana guthondeka ngari na guthie kuruta wira Jeremani kuria maturite mekirire maundu maya hihi ni maundu mariku magire gwikwo niguo gu standardize uhoro wa training na quality ya githomo niguo gutigirira mundu uma haha ndurabatara ningi guthie gu subject o maundu-ini mangi ati no joe maratathi makwa ma Rift Valley Institute of Business Studies thie na moeba cia Jeremani kana rurenda-ini rwa kambuni ya Jeremani jihurie wira na nyone wira uhoro wa mari
gathomo kanini no muhaka athieke kundu kou tondu maundu standard itiko ci the same everywhere kwa mufano kai kothi cia nursing the United Kingdom kwina mawira maingi muno ma nursing and people there marihagwo wega no horo wa ma gikindu kimwe gitumaga andu magithie kou ri makagwa mathi gwika interview na ni kindu kiniti ati matithumitie nursing wega githungu tondu githungu kiria gukutubulithitio ri kuria maenda githungu kia native speaker na native speaker ya kou ri the way they speak the English mundu moka ma interview ni ri mekuna ai mundu uyu ka kuria ri ne kwingicha na maundu tondu githungu ndakio no angithie fundithio githungu kiu specifically ri ne kuya mieri 6 tu ari oguku nigetha angithio ka interview yo ri ne hituka the same thing welding welding ino ri in fact itanathi welding ri reke tuthie hospitality hospitality ugithi kuta kwa mfano ta Dubai ri kana Middle East ri no wathi wandikwo mukawa there are some basic things wagire kubundithio ri guku utari urakura guku guthie ku ukoro wa culture ya kwandu makoma ikaraga atia to riu ri ndungithi kwandikwo ku wi muiritu ucoke uthie ku ugithie kwali hali hoteli ri urekira nguo sleeveless tondu kwina urugari to ria wikira guku wathi Mombasa kuria ni uthie respectaga culture ya kundu kuria haya secondly no wathi mufano guoga welding no wafundithio ku welding na no wathi wona wira wa welding meri-ini guku thoi kubundithia ri no wafundithio wa gwika ati meri-ini ti ati to no erwo ati ni welding ni welding ogu ni specialization look here in Kenya for here but onota urathi for a college that offers that particular specialization okay koguo maundu maya mothe ni maratwarana mundu uthome ucoke wongerere basic ya guspe to ria riri kwa mfano we wathomire mass media uhoro memerekia riu ri tukwire guku itu na wira wa kubundithia ciana ki umemerekia no okari wakinya haha ri no mwaka wambe witikire uria wathomithie thukuru ri guku na kaundu gigi kangi tofauti tondu wa procedure cia guku riu witikire thiku cia mbere ri ubundithio ukorwo ukimenya uguo na kwa hoteka ri utari roka ri kau turenda ri fundithio ukio kamenyete kionaki giaku ni kiriko kia Rift Valley Institute of Business Studies thina wa miaka 5 miaka 10 yukite kioneki giakwa the next 5 years ri ni number 1 mwana wothe uroka guku akiuma guku either ni athi one wira ari ogu ataruma thukuru na ajie wira ataruma thukuru and to that end turabirie club turamita entrepreneurship club entrepreneurship club ino ri woni witu ni ati in the next 1 year on 5 years the next 1 year every member of our community our RVIBS community akoro a member of the entrepreneurship club nigetha akiuma guku uguo ri mundu wothe ri or majority mundu wothe ri arari hariri guthi kuiga wira wake no goda heri kuiga wira wake ri kira kira tumai kuiga wira wake ri arenda abe again na experience nigetha ki atia aige wake no goda kuiga na experience ri wirone ari oguku aterera mathukuru tu nikyo kioneki giakwa ati every single person rumaga guku ari maga fully baked ready to face the world na nikyo twirire wambirie guthomithia kothi ya business ti riguo one arutwo no niguo aria marathoma kothi ingi magie na umenyo wa guthie kuruta wira exactly na intake cianyu ikoragwo ri nari guku Rift Valley Institute of Business Studies ri tuko na various intakes of course the major intake ni January April na tunakuwa na intake ya March April na tuna intake ya September October ndio ni wera thina mbere ya September October na rutu wako na ngiru January ndio tume ya September October the next work ni ya January live kana culture ya thukuru uthondekete hana atia tondu muciari hau uratwirorera ni nginya korwo ni areyuria no riu ku na riguo maica mathukanire ri mwana wako eci kindu kia mbere culture ya thukuru ino twambiririe tuge atiriri mwana nigetha akorwo arungwo ri kindu kia mbere ni mwarimu arimu tukorwo twikiongo kiki tukiongo kimwe riu kio arimu tukorwo tukiongo kimwe ri tukoragwo na prayer meeting every single Wednesday tukacemania thaa imwe rucine ni mahoya na
kujadiliana ni ata turenda guthie na mbere nigetha tuhote kurunga ciana ici wega tondu ciana ici ri maumite kundu tofauti umwe no ena aciari ake ri umwe no single mother umwe no single father umge ndari na aciari ake ruwa mari bhaiya no thucio guothe ri no mwatu create a family culture among us. Secondly, gutire handu andu maiko mareige hage kaundu kamwe kana twiri gatanathi wega na ndiga kaundu ko gatanathi wega ri twethaga turi koragwo na feedback kuma kuri arutwo magatwira atiri haha ri ti hega na structure ile tuthondekete ri ni ati murutwo wothe ri they could need permission guthi kuna principal they could need permission ugakunyorani the director eguka direct kana nyandikire kana ndikire within a structure head of department na maremo ne matina solve can come to the highest office but we try to avoid on macio mothe ni regular counseling harike hari ciana ici kiuria kingi ni mundu rege aciari matire na hoti wa kumuthomithia kana mena kanini na nie kiria ndirenda ndikwenda kothi ya miaka iri tondu ni njui muciari ndangihota gujiga thukuru miaka iyo iri hihi ni muri kothi nini mundu angiuka athome hihi mieri iganona ni wagia na kaundu kuhota guthie gwika nanja watukania ciuria igiri he kimwe ndiye kwamba gucokia kirikwe Kenyambe kiu kia muciari utarahota kuriha muciari utarahota kuriha ri twina bahati nene muno kuna tunyitanite nao maretwo Girls First Funding Girls First Funding GFF Girls one gutukari twari rire marauga Girls First ri kiambiririe kia funding iyo ri kiari kairitu no ni githite gacenjia gatuka twairitu ona anake riu no na thirikari ni heanaga are marathi university maheagwo runi rutagwo rwa help riu ithwe riu haha ri twina runi rokire ruti rwa help ni rwa Girls First riu mundu wothe wona ndai no hotire wa kuriha githomo ri ni oke no kari tukumure connect na ke na Girls First na marakuhe funding ya githomo na magakuhe pocket money no ngorumite kuraihu ri ukaheo ginya cia hostel cia kure guikara ruko mundu igwa besha ni ramugia ri besha ni ti gutwika kigiria kia mundu muhinga wa mundu guthoma aca ndugetikire mundu kuhigwo ni besha ni undu wa githomo kwa mufano ni njuga uguo na ninge mufano ni githuthi secondary ri yarihire tagire kibati ungithie starengere ukirihirwo ruko gunyinete kamweke gaka ri tangi moke guku mai kurihirwo ri mako makirihirwo ri mundu okati dramaka mamu wanyu kana baba wanyu maikaraga atia o uria maikaraga mundu wothe ni oke it doesn't matter beha cia mena cio uga Girls First Funding Girls First Funding Girls First Funding that's number 1 number 2 part of the number 2 of your question mundu renda guthoma na ihenya athige kothi ndakureta riu ndakwa tufanditwo ni World Bank ri ni kothi ya mieri 6 na ciana ici turenda makiuma kou ri matirauma kou guthi gwetha wira ni maige wira no uri kwenda guthi kwandikwo wira ri ori ni majitie gwetha mawira mario hau to turamathomithia intense training ya ukorwo ati we ukiuma hau ri ndurafundithio ati uture thukuru aca ni uthie wajie wira kana wandikwo wira no uri hau ri ni uri utagwika atia guthukuma kana gucoka thukuru kwa advance kiuria giko kia mwisho mawira riu marathamira nenda-ini marathie magithamagira nenda-ini ugakorwo kwi mundu wi Kenya no anaruta wira America anaruta wira Canada no ari o guku no mawira mamukoraga haria macini-ini mau ni munathomithia andu riu digital jobs ri part of our training ya program dakwira ya World Bank ri ni digital jobs and in addition to that now funding yekitwo ni ya phase 1 na phase 2 ru phase 1 na phase 2 ri digital jobs turamafundithia no phase 3 ri ni mawira makwanjia kurutwo na maraje mweri wa 10 uyu roka already twina computer lab tuthondekete workshop uyo lab tuthondekete ri tunagite computer igana rimwe na computer igana rimwe ri ni mawira makumana kuria handu ha mundu gutinda agithumbuka gwetha visa athie ati nigetha athie America kuwa karuta wira ku aca eguka kuruta wira ari guku mawira no mawira macio maruma ki murimo mawira mekuba murimo wewe utage ari guku ati gutinda gikate and then our plan is
ciana ici no utaiga computer igana aya andu igana ri tumaheta mieri 3 between 3 and 6 months. Yes. Akinya 6 months ri ndekushwa kurutira ira hau acha agure laptop yake autagire gwake kwao no internet irabatara riu haha ri turehe ningi angi riu aya na uri makinya mieri 3 ri depending na mundu ukora kinyita wira na no tutinyitaga undu na speed imwe tondu obviously mauka hau makuta hau mathuko magere me hau ri ni turama charge no athi kurutira gwake ri riu charge ni yathie thi to turenda kutukama encourage ugakinya between maximum 6 months ri ugathi ukurutira mucie riu turi gucharge very small fee. Thank you. Tukirikia gwendorora kamera ino waririe mundu wi mucie kana muciari uri ona nganja cia kothi cia moko na ukuamite na haria wira mwega ni mwana wakwa gathome wira guthie kwandikwo wabici. Okay. Muthikiriria witu ni ndina ikiro muno gukorwo ndi hamwe na inywe radio ni TV ni ya Kameme na uhoro wa ma ni ati kuria tuturorete kiria giguteithia bururi witu ni mawira ma moko na mawira maya ma moko mundu ajagia o haria thi agathie haicite na tondu mawira ma ni mundu ni ekwota kwiyandika within the shortest time possible na ndiramata wanyitire grade mwana wako nyitire grade iriko kana we mwanake na muiretu ratuthikiriria it doesn't matter why na grade iriko but you can always start something technical if you give yourself a chance at the mawira maya twitaga blue collar job are the ones which oge promote ituike the white collar job tondu gakinya handu ukorwo ri we urautaga wira wa moko wa kuruga kuria hoteli igakinya handu ukorwo ni wa progress wega muno ukona andu aingi muno ra supervise indo ndwagituika white collar job iria wendaga no ndukambiririe kwenda white collar job tondu aje kwenja white collar job ugutura wi muoho wa wira ucio ugutuika wikarani no turenda utuike mundu wa ku develop na ku build this country atho ni thengiu muno na ndu wa gututhikiriria na Rift Valley Institute of Business Studies twi haha hamwe na inywe nigetha kuheana kothi ici nigetha ciana citu ciothe cikorwo mundu aki develop nigetha handu aguthi gwetha mawira turenda create mawira we be job creators instead of job seekers. Thengiu muno. Thengiu muno ni undu wa mweke ucio na mahinda mau gutuhete mureri wa Kameme TV hau ni tugutirira na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tukunyitanire na John Kimemia wa Gitau niwe mwambiriria wa thukuru wa Rift Valley Institute of Business Studies na niwaigua rucio ni uhoro wawe kumenya kwiyandika na gukorwo na undu ungikira na moko maku handu ha guthirurukaga na maratathi ukiruta wira wa gwetha wira. Njitagwo Njoroge wa Kimani nginyagia muthenya ungi ugie na utuku mwega.